Jesũ akĩambata Gethsemane, ihinda rĩa gũkua rĩakuhĩrĩria, aihũirwo nĩ ruo na kĩeha ngoro, one mwana wakwa agĩkũhoya. Baba korwo kwahoteka ũnjigue, ũnjehererie gĩkombe kĩa ruo gĩkĩ kĩihũirwo nĩ maithori maingĩ, no makĩria wendi waku ũrohinga. Nĩnjũĩ thĩna-inĩ ndĩtũra, nĩnjũĩ Ngai no ũrahang'ĩra, we ũyũ wa thĩna ndorete gũtuĩkania, ũke ũndathime nyinagerwo ũhotani. Karibu sana mwiroreri wa Gĩikaro na Wambui, niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu, na mũthenya wa ũmũthĩ ndakorwo ngĩgĩcokereria. Nĩnjũĩ tũtiĩrĩgaine haha ũguo, no rĩu nĩndacokereria na ndacokereria na mũini twĩrĩga gũkorwo tũkĩrehe haha ũguo oro thĩinĩ wa Gĩikaro na Wambui, oĩkaine ta Shiko Nara, na ngwenda atwĩre akoretwo ahana atĩa mwaka ũyũ. Tũtiĩrĩgaine, tũtionanĩte nĩ ihinda iraihu, ũhana atĩa? Okay, tamba ũtwĩkĩre introduction ya Shiko Nara, nũ nĩkĩ ekaga? Ndakũithe mũno mwĩroreri, njĩtagwo Shiko Nara, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Ũrĩ o mwĩthĩ? Rĩrĩa mwĩthĩ. Okay, hihi rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gũkorwo haha ũguo thĩinĩ wa Gĩikaro na Wambui, actually tũkĩte maita merĩ, rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ, ndiũĩ kana nĩ ũgũtũhutĩria your favourite rwa mũini ũĩkaine ta Joy Janet, tondũ nĩkĩo twagĩkũrehete haha ũguo tondũ nĩwaina nyĩmbo ciake mũno. Jesũ akĩambata Gethsemane, ihinda rĩa gũkua rĩakuhĩrĩria, aihũirwo nĩ ruo na kĩeha ngoro, one mwana wakwa agĩkũhoya. Baba korwo kwahoteka ũnjigue, ũnjehererie gĩkombe kĩa ruo gĩkĩ kĩihũirwo nĩ maithori maingĩ, no makĩria wendi waku ũrohinga. Okay, na thutha-inĩ ũcio nĩwagĩcokire mũgĩkĩina collabo, wa mbere ndiũĩ collabo ĩgũtwarĩte atĩa? Ndikoretwo ĩ njũru, ndikiuga nĩ njũru, nĩ njega o wega. Okay, tũhutĩrie collabo. Nĩnjũĩ thĩna-inĩ ndĩtũra, nĩnjũĩ Ngai no ũrahang'ĩra, we ũyũ wa thĩna ndorete gũtuĩkania, ũke ũndathime nyinagerwo ũhotani. Wĩ mũini ũraingĩrire industry thutha-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka ndũgĩnyitĩte mĩĩri atĩ ũguo mũno makĩria, ona gũtuĩka rwĩmbo rũu waina rwa thutha collabo andũ nĩmaragĩthiĩ na mbere na kũrũigua, especially kũrĩa ũguo mwena wa TikTok. Some of the challenges ũraigua ciĩ thĩinĩ wa industry ya ũini rĩ, nĩ irĩkũ hihi? Ndikoretwo ndĩna challenge ĩrĩa ngoretwo nayo mũno nĩ mbeca cia kũruta nyĩmbo, cia gũkorwo ndĩ consistent. Aca cia gũkorwo ndĩ consistent na ũini. Hatirĩ challenge ĩngĩ ona yothe ũcemanĩtie nayo? Nĩũĩ twanaigua aini makiuga nĩndagaga kũheo kanya ga kũina, nĩndagaga platform ha kũinĩra, hatirĩ, kana we ndũrageria kũinĩra andũ? Ndikoretwo ngĩthiĩ event-inĩ mũno, koguo ngiuga atĩ he handũ njagĩte kanya, na kũrĩa thiĩte nĩngoretwo ngĩona kanya. Okay, thengia ya maybe challenges, nĩ mawega marĩkũ rĩngĩ wonete megiĩ wĩini? No gũcokia ngatho nĩgũkorwo ndũrĩte ndĩna ũndũ ũcio wa kwenda kũina, nona rĩu nĩnyinĩte, nĩhotete kũingĩra industry-inĩ ya ũini, na andũ gũkorwo makĩnyamũkĩra na njĩra ya mwanya, na njĩra njega, tondũ ndingiuga atĩ ndirĩ na favour, nĩngoretwo ndĩna favour mũno nĩũndũ wa Ngai. Shiko Nara, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha ngwethe rĩ, kana ndakuonire mũtambo-inĩ wa TikTok, ndiũĩ kana hihi rĩ, na waugaga Joy Janet is your mentor kana role model, thutha-inĩ ũcio nĩũgĩte na role model ũngĩ kana mũndũ ũngĩ ũraigua nĩũrakenio nĩ wĩini wake, na nũ hihi? Andũ ngenagio nĩ aini othe. Gũtirĩ mũini ũtangenagia, mangenagia othe, no rĩu ndingiuga nĩngĩte na role model ũngĩ, ngĩte na ũngĩ thutha-inĩ ũcio,
o aini ni othe magenagia na ingĩ biũ magenagia na Shikualis, wa GP, mũndũ gwĩtwo Igamba ingĩ biũ. He mũndũ ũngĩ watwĩrĩte thengia ya Joy rĩ mũngĩenda mwĩke collab nake harĩ mũini ũngĩ ndiũĩ kana arĩ Miriam wa Mũthũngũ arĩ no Gatriza Triza hihi nĩ mwethanĩte nĩ mũcemanĩtie nĩ mũrabanga collab kana ũreciria atĩa ciĩgiĩ Triza? Twacemania na Triza tũgakorwo tũikarĩte thĩ kwaria ũhoro wa collab thiĩ twarĩrĩrie ũhoro ũcio. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete rwa Triza? Rwa Barathi. Barathi nĩ yaragĩrĩrio mũthenya ũcio wa Barathi, ndĩhotani umaga kũrĩ we, ndĩhotani umaga kũrĩ we, ngũkwĩhoka ona ngweterere, ona kwĩna ũritũ nĩ njũĩ no rĩũka, ndũconoraga arĩa kwĩhoki, mũthenya kwa wega kũrĩ akwĩhoki. Ũndũ ũngĩ nĩ wĩrĩga gũtwĩra nĩ ũrathiĩ gwĩka kothi nĩ wakĩrĩkirie twatigarire warĩkia form 4 nĩ wĩrĩga gũtwĩra nĩ ũrathiĩ gũgĩka kothi ya catering hihi ndiũĩ ũkinyanĩtie kũ na mathomo na ũreka atĩa balance atĩa wĩini waku na gũkorwo ũgĩgĩthoma hihi? Ndiathire gwĩka catering no thaa ici ndĩrĩ o kĩrathi ndikuga kĩrĩa ndĩrathomera ndikumenya kĩrĩa ndĩrathomera mwĩroreri no ndĩ kĩrathi. Ũkĩũra balance atĩa? Ũrĩa ndakwĩra ndikoretwo ndĩ na ũhoro ũcio wa ndikoretwo ndĩ wĩini-inĩ mũno thutha-inĩ ũyũ koguo nĩ ngoretwo ngĩhota kũ balance gũthoma na wĩini tondũ ndikoretwo ndĩ wĩini-inĩ mũno. Okay, in the near future mũndũ nĩ aikaraga thĩ rĩngĩ ũka draft kana onakorwo twĩragwo Ngai nĩwe ũkinyanagĩria rĩ harĩ handũ mũndũ eyonaga we ũreyona ha maybe in 2 to 5 years to come nĩkĩĩ kĩu wĩrĩgĩrĩire gwakorwo wĩhingĩte especially maũndũ-inĩ megiĩ wĩini? Nĩ nyendete mũno gũkorwo na niĩ ngĩteithia mũndũ andũ angĩ gũkorwo ndahotire gũteithia tondũ andũ nĩ aingĩ mũno megũkũnja mendaga gũkorwo maybe magĩkorwo me wĩini-inĩ kana ningĩ handũ hangĩ mũndũ agakorwo akwamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ fulani, koguo nĩ nyendete mũno gũkorwo na niĩ ngĩkorwo ngĩnyitĩrĩra mũndũ ũngĩ kana gũteithia mũndũ. Maita maingĩ nĩ nguonaga kũrĩa ũguo mwena wa TikTok by the way na nĩ ũrĩ ma fans kũu ũguo wathondekire fan base atĩa ya TikTok by the way? No gũkorwo ndĩ consistent na ũndũ ũrĩa ndĩreka na andũ gũkorwo makĩenda kuona ũrĩa ndĩreka kana gũkorwo ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩ onaguo ũragocithia Ngai na no favor ya Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wekaga? Nĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca ndirĩ ũndũ ũngĩ by the way njĩkaga by the way ona ndingiuga atĩ ngoragwo based na ũndũ fulani no challenges na ciainĩ. Nĩ njĩrĩga kuona ũkĩina rwĩmbo rwa Shikualis na rũkĩamũkĩrio mũno nĩ andũ tamba ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu. Nĩ ngũigua ngemi kiuma Nazarethi, ngemi nyingĩ itangĩthimĩka, itũũra rĩkirie kũhumbwo thoni, wagi wa mĩaka mĩingĩ ũriganĩire, wagi wa mĩaka mĩingĩ ũriganĩire, igũrũ nĩ rĩraria wega waku, igũrũ rĩkirie kũhingũka, ithaithana rĩaku rĩkũrũmbũiyo, wagi wa mĩaka mĩingĩ ũriganĩire, wagi wa mĩaka mĩingĩ ũriganĩire. Hihi no ũtwĩre mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩona nyĩmbo ciaku thĩinĩ wa nenda ciothe cia ũkinyanĩria angĩkũnyita kũ? YouTube ndĩĩtaga Shikunara official na TikTok ndĩĩtaga bado Shikunara na bado Facebook ndĩĩtagwo Shikunara, yani handles ciakwa ciothe nĩ Shikunara. Namba yaku ya thimũ nĩ 0113 516380 0113 516380. Na nyĩmbo icio nĩ megũcikora especially rũrĩa rwa collab thutha wa collab wĩna rũngĩ by the way nĩ ingĩariganĩrwo rũrainagwo atĩa?
Baba ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rwĩmbo rũtuĩke ta igongona thũmbĩ yakwa mĩgemagie ndĩirĩ tũtwaranage ikinya gwa ikinya ngoro yakwa reke yagĩe ũhinga. Baba ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rwĩmbo rũtuĩke ta igongona thũmbĩ yakwa mĩgemagie ndĩirĩ tũtwaranage ikinya gwa ikinya ngoro yakwa reke yagĩe ũhinga. Okay, na nyĩmbo icio ciothe uga cirĩ YouTube. Ngwenda we urerorera video ĩno haha ũguo thĩinĩ wa Gĩikaro na Wambui ũteng'ere kũrĩa ũguo YouTube ya Shikonara Official. Shikonara Official na nĩgũkorwo ũkĩona nyĩmbo icio ciothe agĩkorwo agĩkũinĩra haha ũguo. Nginya ndĩ wĩngĩ tũgũcemania oro haha ũguo thĩinĩ wa Gĩikaro na Wambui, niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahu.